twarutwo Misiri ri na hinya wa guoko kwa Jehova ri aya na githi matiacoka moka miga atiriri Ngai ri ni atigage kugera ki ngire kwe Musa nioke atwire ari ithuĩ na Musa akikinyirio ndeto icio ni gukinyirio na akinyirio ndwe Musa ri Musa ndari maundu maingi tondu ona ni akiragira muno tondu ona ni atondoiraga ite ukenda mundu atondoira ndwe ukenda gucinda kiaria ndaragia muno citu kuona riu ri no ni anyitire ndeto iriku icio ni ciamukinyeire na tegutwira agithie he mwathani mwathani ndeto iriku icio agicoka riri acokirie riboti ri atwirire twicerie murio ni chungu ndia muhutirie cikaida gaciko mugwanja ndia muhutirie gweceria tweceririe tugiceria ona kindu kiruru ndia hutirie twetereire ki Ngai twetereire mwathani okay safi ni mitambo-ini ya KamemeFM kama mwingi ningetwo Mansaimo ni nani ningetwo Katta tukihomoka Paul Mwai yes abira tukugwetera baro modo gwetwa Edith Wairimo oh yes mambo na inakuwa chonjo kabisa yes na ndiriho hagirite githikiriria nyimbo icio ri ndaigua nigumenyete na ngagutaukwo namo maitho makwa magakwionera gukira gwiciragia uhoro wa andu aria atene ciana cia Israeli and their encounter with God we mwene we mwene na rungathio ruria mari naruo na mwitio na kwaga yani they had kindu gitagwo riu personal encounter na Ngai acio mamuonete makamuona kuria gwitagwo kumuona tiga riu ati akake we ringi ni gwitagwo atia guthigiriria ati guthigiriria ati ni wikete atia ni ucemanitie nake acio ni kuona maundu maria metagwo maundu Ngai akamahingiria na akamekira no imagine tariu ati he hindi imwe kwari na bara ya rwagwo ni ciana cia Israeli na Afilisti bara ta imagine gukanywa gikwira atiri twamiruire tukirwa bara iyo nginya gugituka nginya gugikatia ugituka no Ngai akiona atiri tutihotanite akiraga gutuka kiaria riua ni guka wajiru urakuhenga no icio ni guka gwora kuhe ukamuri gwethi atia guka tweke ngwire atiriri tuona ni gwatuka na Ngai ni atwirite twira atiriri gwira uri wari munene no akwa Musa moko iguru ucio ni gwira ari munene na ndakwira reke gwira Musa twa moko iguru gwe moko iguru tukahotana andu cio twa mathechaga na tuhiugu tukimarutaga mara kumaruta mara no re wakijira ngingo karenga ngingo kaigaci moko make mathie reke gwira tani ri no na kirema giki ni kia Mufilisti giki Musa igete mokozi neke turagizirie mundu ucio murwanyina no amuteithagia moko maigare moya gwo moko gwo iguru ni a Joshua no mamoyaga guoko iguru na Ngai ike roho ake handu hega Joshua gira tondu aramumenya riu aramumenya na ni akihurukire nditaithe ni guthoma goro wa Joshua arabu Eure nwe hindi ona huori nuona ginya twambetie bara ruchini na ndwa no gukamaroka riria kwahaniete kuragia ndumari anga iu tukiona ndio riwari tiracie rirugamite atia oguo na uromenyo ria twekire tumundu tu riwari arugama we ogamuri atu mamegire kumangea taru ni guko gwakwa ri gukurona ri guko gutiagire kungea andu magana matano nacio ni ngingo gwikio kayo ngerutaga marari gwisia mari kindu ta 72 kogo guka ni uragite mundu ati kuraga mundu atari kuraga andu Ngai aroreire ogwo na maico angendaga tumorage na Ngai towe ona ira mucamani maku andu kanoragane atiriri ati handu handikitwo horo wacu igite ndukanorage no ndegite ndukorage cu arugamirie riuwa ogwo reke ngwire twamacarikiire tukimacarikiira makiigua wega
Ona tinde ukiaria nikiurauga muri tureke guhihoro icue maundu maria tuoneire gicaka kiu ri weru-ini ucio katutakiona maundu katutakiona maundu tugwika uguo na ni azuri na no ngwire nginya nea no ndikumagweta zaici tondu makihurukire megwika uguo makanyitana makorania atiriri Ngai uyu waragiria Musa karagirio Musa wika tungimenya ate kana nditoire Musa agiraga kana ni ciama Ngai Katta ngioka tu we mwene tu eke atia atwire we atia gutumana agikorwo na hinya ucio Musa aragio horo akeragera in between niki na no amenya njohio manyuagira me andu maigite hari muti wa mukuru hau no manyuagira rungu maguka na ndito iriku icio na magitumana kwe Musa no nie ni ndang'ocire nie ni ndang'ocire muriu ni ndang'ocire tondu ri ni twarutwo Misiri thina-ini unde togia kwirire muri tiga ni Ngai uona ni ndonete ngikua ndigecuguo ni ndonete ngikua indeto ici ndirakwe ndingirakwe ni itangikiri ho itangikiri ho igikiri ha kaitangia tukatutangia kuire twarutwo Misiri ri na hinya wa guoko kwa Jehova ri aya na githi matiacoka moka meiga atiriri Ngai ri ni atigage kugera ki ngire kwe Musa nioke atwire ari ithue na Musa akikinyirio ndeto icio ni gukinyirio na akinyirio ndwe Musa ri Musa ndari maundu maingi tondu ona ni ekiragira muno tondu ona ni atondoiraga ite ukenda mundu atondoire ndwe ukenda gucinda kiaria ndaragia muno citu kuona riu ri no ni anyitire ndeto iriku icio ni cia mukinyeire na tegutwira agithie he mwathani ake mwathani ndeto iriku icio agicoka riri acokirie riboti ri atwirire twicerie murio ni chungu ndia muhutirie cikaira gaciko mugwanja ndia muhutirie gweceria tweceririe tugiceria ona kindu kiruru ndia hutirie twetereire ki Ngai twetereire mwathani okay Ule na nitugucoka tutungane nigezo menywe andu amwona ndimenya guhorwa na nitugucoka tutungane ati twazie tuonane nake maizo kwa maizo tumwiragia atiriri ndeto ici akinyagiria Musa ri ndeti gutinda akigera in between aturehere direct ni arie na ruziomi ona izo tungeigua arie na ruziomi tungikata tungeigua twezeririe reke ungenire chungu reke ngwire akenga gukenga na ni unganyonire kaunge kigwire nenie muriu kondo ngegwire neni twazire ri haria kirima-ini ri twazie na no Ngai ni eguka kirima-ini ndekwa guka no muri commotion iri ari hau ri commotion ri iri ari hau ri tondu kwambire gukigia marurume gwicoka gukigia ngwari ni ndietereire muriu we ukora Ngai agiuka guka ndietereire ndungieterera mururume wa Mansaimo cio mugona ndwamuonire kumwona no wamuonire na ndoze maigire matikenda amaririe ringi amaragie tu na Musa atumage Musa twacokire ho kwira Musa kumuherera tukimwira makaragie gutukinyiria ki horo ndumiriri twakionire ni egutunina iyo we mwene ni egutunina nituonire ni egutunina na nditwaiguaga ungimuona ri yo twike ni wamwona na maico maku muriu twika no gukukikua ingekwire ingetigire choguo nao ingekwire ingetigire ona ndeto ici ndirakwe ndingira ndeto ici ngira kuhe atia muriu hau niho ndetekeirie horo wa Ngai nie ndetekeirie horo wa mwathani tegũthangania na ngiuga atiri nguikara ta kwenda gwake nikio ndi haha acio mari na kindu gietagwo the encounter ire itagwo encounter ya Ngai mwene we mwene tiga kuri mabroka huko mageraga ati makauga ati Ngai maritie nake kuona iria rigiatuka makagera thenyomo rigacoka rigekatia rigacokana na tamakandu acio still mari wangathia mari angathia mari ke kurutwo ko iria ine riu ni merire Musa makemwira we atiriri
ona kaba kuria back Aikora turehire guku turire thina guku thina ni munene ona kaba kuria twatũirio ni marenge ta imagine makira bucoro wa marenge yes kaba kuria twatũragio ni marenge no ri guku ino ground yaku ti sawa aca twenda gukuria tiriri Musa ona we twire atiriri we ututuragia na kiguku gutie nyama nyama tutie nyama guku zitiguo ona mugate tutire yes wagicoka nikiri na ni andu monire iria rigikatia rigitwika njira thi nyumu maturaga makaga maturubari na kuruta wira uria muritu but it has come a time thutha wa kuona maundu macio they are saying they would love to go back kuria Misiri macoke Misiri ukombo-ini ucio ni mundu ndoi mundu ndendete challenge yes ndwa nini muno mendete challenge very few people yes mugenda ati you are pushed to your edge yes tunure handu hangi hatigarite na ninge handu manyitana ri ni hari kindu gitagwo hard mentality jorupio hard mentality yes na ni koragwo ejuru tondu andu acio ni mathie nikio getuma wone thina wothe ko ni Musa watongoragia wikari ya wika na muka utigare thina tocio ende Ibrahimu na mutumia wake na Sara na ciana ciake ri no igure ta hari na problem there was no problem Ngai akimatindika kumatwara erire mundu gwitwo Ibrahimu maguku thie kuna simple makauma magathie makarathimirwo ku akamwira ndingakwa ciana o uguo tu ona mukuru uhoro getikanio no riu amena kindu getagwo hard mentality macoka magacokanirira wena makambiria kwaria na mundu uyu tondu aturehire guku Musa ni gutunina Musa ni gutunira kura at least twarumaga marenge tukaigua ta twaruma kindu no kokari kanini na wira muritu ginya nyama guku ni ngaragu marehirwo ginya nyama cietagwo kiria mahirwo ginya makeheo kwiru aya mucuru etagwo akani wa karimi baguthi mahura na bara makerwo ndugakuwe kindu ona ke itura riu twahura ndio kanire ko ndiari ko raritagwo itura riu ahura ndugakuwe ona gatu aruko ona ke arandi kuona kabuti kari hau ri kabuti tu yes akiona kadingitiga Musa ona keri ondu mangeragia ti Ngai gitiga igoti tariri ate ateta atia ata kwa kani wa karimi na atari muge kuyu kani wa karimi ezo ke atari muge kuyu ahari haitu nebu akabutire ndagitiga na maro Musa ni amera matigakuwe ona amerite matika ona gatui na ikua nginya mukwaju to kabuti tu nginya mukwaju no kuwa ucio niguo ri mundu yes riu ri ta imagine ndi uragia tiriri you see riu maundu maria twina motha ici ri ni andu ona they don't evaluate their encounter with God yes no enwago guikaraga thi uka evaluate katoga ikara thi ukeuria tiriri where did I start yes ndaumire ku ndi haha ni undu wa hinya uriku ndi haha ni undu wa ugi wa kwai kana ndi haha ni undu wa hinya wa Ngai ndi haha ni undu wa gutongorio ni Ngai kana ndi gwitongoria ni mbia cia kwai ni kanua ga kwai ni kwaria ni uthaka wa kwai kana ni kiki nginyitie haha you see when you do that you'll be able to evaluate your encounter with the mighty God yes ni ukota gwika uguo tondu riu ri ndakiri na iria areka atia akwahorania ati nigetha hagie na njira ndari na iria arahorania thitiguo utire nyoka ya gicango utire guthii utuko na kindu gitagwo muthenya na itu na utuko na gicinga gia there is nothing kana ati urumirire njata gutire kindu ta kiu aca it is time now we evaluate we uri atiriri Ngai akoretwo agika atia thiini wakwa no riu ri andu aingi matire na time iyo aca maikaraga muthi no muthi ndari ira aca ona ndari rucio umuthi ucio ndaikorwo na time na ngoigua ndakwira ati we are in a different era na ihinda tofauti muno tondu the way God used to operate na ciana cia Israeli tigwa ara operate umuthi aca aca tigwa ati eyonanie we mwene riu ageragira njira ciake ekuo and is still there working wonders yes and doing miracles every day utiri undu tarekika gutiri undu urugamite is only that riu we no nginya we ukire we uri ni Mansaimo ndi uri atiri ndaumire ku ndi hariu
tondu we no we uyi encounter yakwa nake ri ni riku mundu gwitwo Jakubu ri ona ni kurwa maruire ginya na muraika that was an encounter encounter yaku ni riku Jeremia rukiria giciga kanua na ari angi what is your encounter now ithe encounter ito ya Ngai to no haria tu kaundu karia wekire ukiona no warathimirwo kau kamwe hau no ho tu tarago kamenya hau ucio ni Ngai au ni Ngai hau ni Ngai go niwe isiu go no la tuikania we tigadari hau by the undu citagira githire na tajira ri tari yakwa ri akiumire ku hau no ndirari ho ona nduri rugano kahota kuhe ciana rwa maundu maria Ngai agwikiire yes ogwo igwa ndaheana rugano rwa maguka macio ria mangiakurio makeana ng'ano icio we nduri rugano ungikorwo naruo rwa maundu maria Ngai agwikiire asa personal experience na personal encounter you don't kuma wakiingira thirikari na ni kwambia kuria murungura ri Ngai hau yes ni kuruta wonago we kurutaniria na kuhura ndiro wambiriria kanitha ungiambiriria prosperity gospel yes we mathaa mathire nyambe ngikuririkania rwimbo rwitagwo amukira ngatho ni amu we niwe tukinyithitie haha nikio twi here yes and the reason why tukapo kwa hii mitambo ndi ametupikicha hapa yes asante sana nikuithio na sana Nixon Borwadugire ndageithika muno thank you very much na over the weekend that is on Friday there is someone who gave me a very interesting story athubia ya tugitaga no azuri makiona ngite tu maundu tiana kiaya ajuzi akiome na karuri asa chawe ni atia mondete riu acio gutiri athuri mondete maundu Kenya eno yes na mundu agwikaria thi gukuheruga no kaigua rugano rwina substance muthuri ucio itegwa na gutengura ri anjiriria atiriri Friday twatigana akijira sometimes back and he said kwaja ameputire wega muno akijira some men are evil ati wanaume wengine ni evil nike waovu yes wanaume wengine ni nini waovu leo ule ekujira kanjira atiriri miaka mihituka ngure na ni amedire 80s miaka ya 80s riu mekuria gicagi ni guthoma mareka atia marathoma ona in fact makorwo hindi mundu akirikia akoretwo arikia so he decided ha gatagati-ini nigetha akimenya ni atia gwikana live ri hari kairetu wanyita okugicagi gia kwao hari ki kairetu ari kairetu atikega kamahinda riu macio gwicia no akiona kamahinda mariku macio tondu ngikirigithania kairetu kamahinda macio na kairetu asa wanyita kahinda riu na ni kairetu endete muno alikuwa nakapenda sana na no akimenya riu anake hindu ni magiakaga nyumba icietagwo ciubu waciona the cubicles waciona riu ri ni kairetu endete muno na ndeciragia no akahikie arikia kumenya wega rainire ya muturire wake gwika atia ikuoya iri akimenya agithie college ri athie gwika atia anyita yes na ni akendete muno na still there was another man wanyita age mate yake onake akoretwo arikia ari wa ti haraihu na hao ti haraihu ni handu ungethirio maguru na ucoke uhahunduke koguo ni maceranagira no eri mahinda macio matene katari ndwe gutire thimu asa gutire atia piece of communication nekithe to nginya mukionane na mundu nditiguo yes uri kairetu gakari ne kamuceragira wanyita na gakenda muno na gaikera riu muthia ni ndirika atia ndikoikia wana ndarikia college weri we ni nyonaga ta wi material area engiga mucie wanyita haya maikambĩrĩria gwĩtwarana kumbe kairetu gaka nako rĩ mwanake ũyũ nake ũyũ age mate ũyũ rĩ kumbe no karathiĩ kwa kanda ĩrĩkũ ĩrĩa wanyita rĩu rĩ ndĩtaka rwĩmbo karĩa ka mũndũ gwĩtwo ũrĩa getagwo managena wĩtagwo kamũgona
witagwo kamoko maithete no ria na gatutura dating the same girl. Yes they used to date the same girl. Yes Wajita ri nigetha hatuike Samena evil ri they came Mario eri to the realization that they are dating the same girl na magiikara thi Mario eri mahinda macio riu titaya kamoko maraiga ati nitugugeta handu ati gatuona ithueri anga ciethia ciikurukire magiikara thi makirana ati the best thing ni gutigana kairetu kariku gaka turi ithueri turi o eri tugatige no atita twekatia tugate na makeiguithania tondu marriage mates ni andu makoretwo magithoma hamwe so they decided gaka ni gute tugwika atia tugate ithueri kaherithike karia thina gakware ni gacuni getagwo gacuni karia thina gacuni wanyita that's what they decided riu ri no egotikere thimu gutire atia maica makiambiririo guthie na mbere ni marikana ni magate ona ni magate ni magate wanyita riu ri kiria getumite akiratũmire anjire ati Samena evil ri ni ati as we are speaking nginya umuthi uyu ri muhiki ucio na kandeo ri mena ciana 6 na amwe me Ruraya ole guthukiria kande no igi ngoro Samena kwa andu makoma that is not being evil andu makoma beto kau tuika evil ni gutuika evil tondu wari nie ni ndona kairetu tiwe wona they were dating the same girl. Yes, but niwe wari oyo ena kairetu ni ndaona kairetu na ndona aka ndaka no ndikahikie we nawe wathie na kuu wathie wakona aca kotara nyita rugano reke twaria graphically nigetha unyite uyu ni muthoni haha wi wa Icamara na ni ndi wa Gathuki mundu nitiguo same age mates nitiguo muthoni ni okaga gwakwa na ni okaga gwaku nitiguo Ndio ndimwiraga no ndimutio mutumia akwa nawe ni mwiraga ki no ndimutio mutumia riu ni twacoka kumenya turi o eri ati muthoni ri ni wito turi eri twerana riu reke tumutige wega ni ati na githi tikumute yeah, if you are evil like you are suggesting you would be married to her no, I'm not. If you are evil like I am not evil when we wetekerire kuigua when wetekerire guka ati twirane tumute no gitikira koguo ukindigira kiharo riu ngimenya riu ndi wiki kari gutingira kiharo ngimenya wiki ngigangarira kuu we urega atiriri ngigangarira kiharo kiu ndi wiki arume amwe ni mamakagia muno arume amwe ni tondu riu ndona kindu kiria kingituma tu ngoro ngimute ri niwe ni na we tondu ni wehera ri tukumuteithia ri niki oyo ni mundu ungi o mundu ethe muhiki wake niwe ndonete rwa rubaru rwakwa onete nä rå baru rwaku na kabe atonete we rå baru rwake atige gå kaga gwakwa nä gå atuä confused nä tondå andå aya erä nä arona ndarahota kå make decision wega tondå hena andå erä haha mena interest nake nä ngoka ngamba ngakweheria mbica-inä ngamenya rä u ndä randiru nake wiki ndä randiru nake na outside forces That is not being evil. It's just being very wise. There is no wisdom there. Nä gå tuä ka very wise. There is no wisdom there. Ukahothera wisdom yaku ugatigä ra wamä wa nä weheria kizigiti weheria gä thukä kä rä a kä ho kwa andå makorwo me hatari kwa usalama ä menya atä må thoni ararä o gwakwa na ndä atå ra nake no kamå hikia å cio nä hinya å rä a å twaragwo nä hinya hinya wa mahinya mothe we atä ndä atå ra nake no koya å kamoya no kamå hikia å cio nä hinya å rä a å twaragwo nä hinya wä må ndå rå me må ndå me nä arä pride na njera ciängä njå ru må no å irå ngä må ru må no ona å kä ikia må ndå ndå kaneci atä ana kona må ndå å ngä thä inä wa thä no kuoya må ndå ndä ratå ra nake twakwaria nake na nyambä rie kå imagine we onayo rarä hau no mä guo raikagia na ndagwä tä kä arå me matimakagio nä kå rä a må hiki ararä na maratå raga nau
Rajita na gikom kaige na kaige mundu menera amenyo raturaga na ahuri we omenye we ti akureithia asa ya kuria tu we ti akureithia we koro kimenya gogu ya guthinja okoro ni oi uratuira nau ona wageria kumenya ni mwatiganire ate mundu cio na twatiganire kwanja igoti-ini muthia ri no agatheca eo muthia no agatheca yakauga igathaburia kauga thakame ndĩgaitĩke rĩu nĩ igongona rĩa njino ti kĩndũ kĩngĩ kĩ hau nĩ igongona rĩa njino nginya atĩ twatiganĩire igoti-inĩ kana twatiganĩire mbere ya aciari yes men are not creatures cia mũthemba ũcio matuĩkaine ũguo megũiru mũru mũno megũiru mũru mũno mũico tu nĩwonaga hatirĩ kũrĩkia rũgendo ona ta gũkũ nginya even in America kũrĩa wĩiguaga atĩ ma superstars ma celebrities ona ũkĩigua maranang'ania matũranang'ania ũkĩigua mũthia tondũ mũndũ ũmwe nĩ aramenya wega nĩ igongona rĩa njino nĩ aramenya ũguo no ĩrĩthecwo no kũhithĩra mũndũrũme ũrĩa ũngĩ gĩthemba kĩu mũthuri ũcio can you imagine ara ya stories na nĩ rũgano rwa 80s na no nena ruo ngoro-inĩ akanja mũndũ ũcio ndanjĩkire wega no wangivire nĩ aremirwo nĩ gũtuĩka consistent no he did the right thing no listen to this you love that girl na nĩma nĩ wamenya onake no arona mũndũ ũngĩ na we ndũramenyaga no nĩ wamenya to advice jendani waku rĩ ũngĩmwĩra athiĩ ta mũguĩ ũngĩmwĩra athiĩ ta mũguĩ tondũ mũndũ ũcio nake ti mũndũ ndũkĩmenya rũciũ ndingĩakona ũ ũngĩmwĩra mũriũ rĩu nĩ igongona rĩa njino aigua ũguo hana gũka gwaku ti kuga atĩ nĩ atiga maũndũ macio ona angĩkorwo nĩ atigana na ũrĩa ũngĩ rĩ ndũngĩmenya kuoya ũngĩ koguo rĩ kũra mũriũ arũme nĩ andũ magĩrĩirwo twarĩa kĩrĩko rĩ twarĩa kĩrĩko you don't go back and stab me in the back no anyita we twarĩa kĩrĩko nĩ na nkĩo ndanyitire ruo rwa mũthuri ũcio akĩnja you can imagine as we are speaking mũndũ ũcio mena ciana ithathatũ na mũtumia ũcio na imwe ciĩ Rũraya kũmuvoni gwake kaĩ gwĩkũricwo atĩ mĩaka ĩyo kuma 80s kuona advice yaku ndĩnoywo ũndũ ũcio nĩ ũturaga mũndũ advice yaku ngana ndĩratuĩka accept ũrĩa mũndũ agakũrĩrĩra ũkamũ advice ũgacoka ũkona arĩ o hau kana eka the opposite rĩa ũrĩa amwĩra ũndũ ũcio no ũgũture mũno nĩkũcia nĩ waturire mũndũ ũrĩkũ ũcio ũyũ and I gave him some few thoughts ciakĩrĩa ndanyua andũ kana nĩ ũkĩigua mwĩrĩ wega na ũkĩona nĩ ariganĩrwo nĩ ndeto icio no but I supported him you don't go back we agree matters such serious matters of the heart are very personal you cannot so tũtingĩũka twangiria atĩ reke tũmũte atĩ njuge nĩ tũmũte it is very personal niĩ nĩ ndĩrageria kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ ngũhũthĩra nĩgetha weherere mbica-inĩ okorwo ndũrĩ ivo njĩre atĩrĩrĩ we nĩ ndona ta weherera mũthuri reke niĩ ndindĩke review ndĩrega hau Ngai akũrathime ati wacha rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ kũnjĩra atĩ ciana imwe atĩ ona ciĩ Rũraya iria maciarĩte nake kuma arĩ 80s kuma 80s icio kuma 80s kwĩna ciana ciĩ Rũraya na nĩ mũndũ amwĩgĩte mũgũte you know you cannot believe that is a man who is looking Ngai kwanja angĩkũrathima rĩu ũcoke ũtuĩke atĩ nĩ wana mawĩra ta gũkũ thirikari-inĩ rĩ acoke eke atĩrĩ oke gũkwĩra ciathire cia ikũrũkire atĩ ũmũteithie rĩ ndũkũmwĩra agateithio nĩ mũka ũrĩa warĩkanĩire mũtĩ akĩimũkia thiĩ ũgateithio nĩ mũka ũcio wainũkirie kana ciana ciaku icio mwaciarire no mweke ũndũ aturwo mũno yone nginya nĩ ũturagwo nginya ũmũthĩ ũyũ kwĩ andũ makuĩte maũndũ even as you are speaking nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ mena maũndũ no rĩu rĩ this is life if you are dating the same girl and you feel that you cannot keep up with the pace
Ukeherera. Unaondokea? Yes, reke uri urahota guthie na mbere athie na mbere. Athie na mbere. Na ikorwo muhiki ucio nake ni ara makiragwo ati mundu mwe ndangimuhota ri. Ndagukioya ungiagikira ithenya riu. Yes. Kakiri undu. Nayo ugakieherera. And life continues. Life continues. No ni gwenda kwira arume atiri twaria kiriko ni twaria. Tiga gucoka kuthie kujoka na thutha. Wacoka na thutha you are evil. You are evil. Aya, safi basi. Mwe ile utire. Asa. Kwa une horo oria iko no ra go na spare. Yes. Ara mara ya kono mono ko ule ni atumia ndio twatigeire ruko. Nyo na atunya mutu wa hore ya rende. Ara makinye taru magora kama tiga na game we. Na ni hinya muno na wone mundu mewe wiki de ile. No man. Wiku. Men ginya makinyete rumeni. I think that they surrendered. Yes. Rumeni ma surrendered. No igire mundu na account yakora. Ni nyikagira account ya no nyikagira kungero le ra ngoima. Dede account nyikagira kungero ra ngoima. Ko bothire yo ni mundu andikite akauga. Akandika akauga. Atindikire murume akimutindika nginya akaya roni akamuraciria na agithie na akimuraciria na akimeki immediately ni matigana riu mundu ucio arari haroni wa kindu gitari gwake andikiracia na racia riu atwarire kwa ciari no ne umire but you are still paying the roads. Yes tondu gwika atia ni ukore tondu riu ndukiamba guthii gwite ndungithii kurete gwite indo nigetha ucoke mbia cia bengi ndungihota gutithia kwa aca kwa uri kigwa ndangwira atiriri yes guthii guthukuma kana Dubai kana ona Saudi ni athie yes ni athie wiki ya mbere ni ma video calls atana koma mukaria have an hour. Yes, that's the first week. Every day okay koma ana wiki ya mbere the second week mukara geruo muthenya no hatire bisa ni wakohora na voice call wanyita yes wamwirekere bisa agakuria riu niki urenda kuona tano na last week na mutu ya ego kore kana mutu ya thigete ora diete arone bano gadirie muthuri wiki ya keri atire bisa wiki ya gatatu akahura maita meri hari kiumia wiki ya kana ahura rimwe akagore utwikire busy muno ya gatano ndakuhura yes ndakuhura ucio ni mweri wa keri riu muratamba ana ni kuraihu ha Oganda yes Oganda ni hwari hayuko bali ko ni maratwika busy muno agweru wira no ingihire katu acenjeirie supervisor airia kuhuragira guku Oganda guku koragwo ari utuko na ria Oganda ona ngiuga mburi ukumuigua ngiuga wega kuna ndacenjeire tipo manager aracenjeire na mathaa maria kuhuragira nimo mathaa maria makome wira tondu kuria uko ari utuku guku kwi muthenya akwira Oganda guko gwi gutuku mathaa macio uko ni muthenya ha Oganda you know what time difference oge ukari ogari kwa odokari yes natigetwo na thutha aca she's well updated yes ona na kuura well updated ndona ikara uguo no kuno tangiuka kuga akerwera okauga uria mawatho maku me moru Moganda me moru nimo mohete kisa ngona go ndura kia ngwire horo uyu igwa ta hana ta guku uruko ni kuru igwa te nona ati hena mundu ati auma nja yake hiko nona ku by the way tuko tutiganite ki mathaa wanda tutiganite na ona mathaa matano ngikora tha icio kuhuragira tha ithatu ri kuria kwa ri thaa kenda cio kwa thaa kenda cio tuku uko na chokira kuroka mani jogi wina ngoma
Wena manager wangu wina ngoma ko. Tukiingira tutigaga thimo reception. Leo hau reke ngwire. Waramba kumitiga hau. Yes. Na no reu tukona mawira house manene na kuu thiini. Ndio anda ugite ndiatha mundu ucio tondu nake ucio nake ni mundu ndungimwe kanyamu. No ndego ona kavanja the wira ungi. Kuguti hana guku. Kavanja the wira ungi. Ni ona ndaigua ta itangicoka. Ndiona gucoka gwakwa ni na kuu. Ndicoka naku. Agerendo thi. Your wife want you to go. Yes. Ucoke nigetha mwehererie gitango muhe freedom. Mutigire freedom ira rari nayo. Nawe urenda guthi ukaria marigo. Yes. Na mutumia ukurehera aturitie ndu. Nigetha una utangage na thimu. Tindae kugia na thimu ta kwaria na ciana. Ano mano kanisa. Mano kanisa muno. Ano atukiuge atia. Tiga mundu aiga gwake uri oi. No teneri. Atene kurari kwega. Muno. Tiga mutumia akumburo kumutiga tu thi ukone game na hau. Yes. No kumutiga tu. Na tikuna uri kaloko. Ugetagirwo mwana. Mana ati kore nararire wiki bro nyumba. Ati mwana waku no ndwagikira bara. Ni mwana uretirwo. Ukamuhurira thimu kaigua ni muteja. Muteja. Eke mwathie kuona. Yes. No aratigwo miaka. Ani matigagwo. Muno. Ona taru ambe menyete twina tumia ingi muno mararerie ciana ciao na mahikitio ni thigari. Yes. Age mahikitio ni arimu. Na ndwareri. Yes. Mundu utonekaga. Na tumia matigagwo gicagi. Mundu akoragwo rutaga wira ki? Nairobi. Na twana tuothe nyumba ni twa muthuri ucio. Na okaga rita rimwe mweri. O mwico wa mweri. Riu urarera nginya wi kuu. Na muikala ke muthe ndukomaga nja wa nyumba iyo. Ndukomaga nja wa nyumba iyo na twana tuothe ti twaku. What a generation. Casting generation. Kai. Asante. Ana mitambo ya KamemeFM.